Ah, thank ah, ehe. To the governor. Thengiũ mũno. Ah, mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ gũkũ Narumoro, ah, thibitarĩ ya ah, kĩdato gĩa kana kana level 4, na tũgũkĩte nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũrĩ gũkũ, wĩra ũrĩa ũrarĩ kũrĩa Hillside rĩu nĩ ũrarehirwo gũkũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte nĩgetha twarĩrie aciari arĩa a ciana iria itoneke, itara, itaronekete. Ah, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magĩa na ũhoro ũcio wa gũkĩrorwo na kuoywo harĩ indo ciĩtagwo sample nĩgetha kũgĩe na DNA ya kũgeria kuonania nĩ mwana ũrĩkũ waũ. Na nĩ tũkwenda gũcokeria aciari acio ngatho nĩ tondũ nĩ mokire marĩ aingĩ, ona akorwo matinoka marĩ othe, no acio aingĩ mokire. Nĩ tũĩ kũrĩ na ũmwe ũkomete handũ thibitarĩ, no nĩ Ngai nĩ akũmũteithia nake oke. Tũkiuge kĩrĩa ingĩenda kwĩra bũrũri na njĩre itũra nĩ atĩ ciana iria ciothe irarĩ thĩinĩ wa dorm nĩ tũgeretie, nĩ tũmenyete kũrĩa irĩ. Tũkamenya iria irĩ thibitarĩ, tũkamenya iria iria Ngai arahurũkirie, na tũgacoka tũkamenya iria irĩ na aciari ao. Koguo ũhoro ũrĩa ũreragwo atĩ kũrĩ ciana itaramenyeka kũrĩa irĩ, no nyende kweheria haha njuge ciana ciothe nĩ tũĩ harĩa irĩ, ciana 164. Na tũgĩcoke tuge atĩ nĩ tũrageria tũrĩ kamĩtĩ ya thirikari nene ĩrĩa tũrakorwo tũrĩ chair, tũrĩ na regional commissioner, atĩ nĩ tũkũnyita mũrigo wa gũteithĩrĩria aciari aya harĩ kũhurũkia twana tũrĩa Ngai oete, na nĩ tũgũtwarana nao nginya tũtigĩrĩre rũgendo rũu nĩ rwathira. Igũrũ rĩa ũguo, nĩ kũrĩ na ciana mbuku ciao irahĩire na nguo na indo iria ingĩ, onacio icio no tũreciria ũhoro wacio, makĩria ma ciana 143, mathandũkũ nĩ marahĩire, nguo nĩ irahĩire, uniform nĩ irahĩire, koguo mau no maũndũ tũngĩrora. Na igũrũ rĩa maũndũ mau mothe rĩ, thukuru ĩyo ĩrarĩ na ciana 824. Ciana icio nĩ harĩ cigana ũna cia kĩrathi gĩa gatandatũ ciagĩrĩire gũkorwo igĩka kĩgeranio gĩa KPSEA kĩrĩa gĩkambĩrĩria mweri 28 gĩthiĩ mweri 29 na 23, na ĩtatũ, I mean 30. Koguo ciana icio tũtingĩhota gũciruta thukuru ĩyo nĩgetha tũcitware kũndũ kũngĩ igeke igeranio, na nĩ tũkũgeria ũrĩa twahota nĩgetha ihote gwĩka kĩgeranio kĩu itikarũgĩrĩrwo na ikahota gũthiĩ kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ. Ũrĩa ũngĩ tũngiuga nĩ atĩ ciana icio ingĩ nacio magana mau mangĩ manana matigaire no nginya nacio icoke thukuru, nĩ tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo no tũkorwo tũhĩtĩtie na no twende gũcokia mĩtũrĩre yao ũrĩa yagĩrĩire. Tũgakiuga ũcio nĩ wĩra tũkũruta, no mawĩra maya makwendwo matwarane. Nĩ ũhoro wa kũhingũra thukuru tũtingĩhota kũheana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ tũrĩnengerwo thukuru ĩyo nĩ DCI arĩkia ũthuthuria wake, na nginya rĩu no arathiĩ na mbere na kũrĩ timu irĩ kuo, na no tũkĩende gũgĩcokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa thirikari nene kũrutithania wĩra na county nĩgetha tũtigĩrĩre ũndũ ũyũ nĩ wahũthĩra andũ othe. Tũheane rambirambi citũ kũrĩ aciari na kũrĩ aruna ao na arĩa angĩ othe tũmere mũtino ndũrĩ njamba, Ngai nĩ akirĩrĩrie kũmuonekanĩra, twehoka mũndũ no atĩre no Ngai ndatĩraga. Rathimwoi. Kũrĩ ũhoro ũcio ngavana wauga ũhoro wa trees na Ĩĩ ndauga tũrĩ kamĩtĩ nĩ twacira na twauga korwo nĩ kũrarĩ na igeranio cia mwaki, na igeranio cia mwaki nĩcio ciĩtagwo fire drills, na igekagwo nĩ mathukuru, igekwo nĩ andũ arĩa marĩ akorwo nĩ ta thibitarĩ ta gũkũ, thoko ta kũrĩa, andũ mageka kĩndũ gĩtagwo ta mũkũ, atĩ mwaki ũngiumĩra rĩ tũngĩka atĩa, tondũ korwo twana tũu nĩ tũramenyete mwaki woka twagĩrĩire gwĩka ũna, twĩke ũna, na nĩ twaria na regional director twarĩkanĩra thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ thukuru citũ ciothe iria cia boarding nĩ igũthiĩ nĩ igũthiĩ gũthuthurio nĩgetha cioneke ũrĩa cikaire, na ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ na gathĩna ĩrorwo na ĩteithĩrĩrio nĩgetha yagĩrĩre. Igũrũ rĩa mau nĩ ndera public health akwa nao nĩ magũthiũrũrũka thukuru icio magĩciroraga nĩgetha tũtigĩrĩre tondũ kũrĩ mawatho maheane thukuru ciothe cia gũkomwo nĩ irĩ na mawatho mau na nĩ irarũmĩrĩra. Otherwise tũtingĩenda kwaria mũno, tũkwenda gũcokio ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo magĩkĩ memerekia ndeto ici, no ndĩna ihoya rĩmwe rĩaheanwo nĩ aciari arĩa makuĩrĩirwo. Aciari acio nĩ maritũhĩirwo mũno nĩ ũrĩa tũratuĩka andũ a kũingĩra social media, tũgekĩra mbica itagĩrĩire kuonwo, tũkandĩka maũndũ matagĩrĩire, ona tũkariganĩrwo atĩ o nĩo akuĩre, na rĩrĩa mararĩrĩria, ndeto cia ciana ciao irarĩrĩrio, Tarĩ ciana itarĩ na kĩene. Ũndũ ũcio nĩ ũramaturithia ngoro mũno, na koguo nĩ matũthaitha, matwĩra tũmwĩre mũngĩhota nĩ mũngĩririkana ona nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũkwendete kũhũrĩrwo hau nĩ ũndũ tondũ nĩ ũndũ ũcio nĩ ũramatura. Tũthaithane tuorie ta bũrũri nĩ tũhe acio mahurũkĩte gĩtĩo. Mbica nĩ itige gwĩkĩrwo kũrĩa itagĩrĩire. Maũndũ mamwe nĩ matige nginya kwario nginya rĩrĩa tũkarĩkia. Ndĩkie na kuga thirikari nĩ ĩkũrũgama na aciari aya maũndũ-inĩ mothe na thengiũ mũno. Cukuru wa Hillside Academy, thĩinĩ wa cukuru ũcio ndĩ ciana igĩrĩ, mwana wa mbere akoragwo grade 7 na ũcio ũngĩ arĩ grade 5. Grade 7 ndĩ nake mũciĩ na nĩ mwega na ndarĩ na ũndũ tondũ nĩ kũrũga arũgĩire thĩinĩ wa ndirica na akĩhonokia. Ũcio ũngĩ mũnini nĩwe twoĩkaine ũrĩa kũrĩa arĩ no rĩu ũmũthĩ I can confidently kana no njuge ndĩna ũigĩrĩrĩki atĩ mwana wakwa arĩ amwe gatagatĩ ka arĩa 19 arĩa matangĩhota kũmenyeka nũ kana nũ, na koguo rĩu tũgweterera ũhoro wa DNA nĩgetha wĩkwo na ũthuthuria ũcio wĩkwo na ihenya nĩgetha tũhote kũhurũkia mwana wakwa ũrĩa kwagĩrĩire. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yakorwo ĩkĩrekererio, inyuĩ nĩ mũiganĩrĩte atĩ namba ĩyo ya kuga mwana wothe nĩ oĩkaine harĩa arĩ, inyuĩ we ta mũciari nĩ ũiganĩrĩte nayo? Niĩ ta mũciari ndĩ mũiganĩru nĩ ũhoro ũcio, tondũ aciari arĩa tuma nao na namba ĩrĩa ĩrĩtwo ya aciari ya ciana iria itaronekana tuma namba o ĩyo. Tuma aciari 15 arĩa matoĩ ciana ciao kũrĩa irĩ, na twoka acio angĩ ana nĩ mahũrĩirwo thimũ na amwe moka ona angĩ marĩ o njĩra magĩkinya. Koguo kũringana na ũthuthuria njuge thirikari nĩ ĩkĩte ũthuthuria ũrĩa mwega na mũiganĩru na nĩ tũcoketie ngatho harĩ thirikari nĩ ũndũ wa gwĩka ũndũ ũcio tondũ ti ũndũ ũrarĩ mũhũthũ no nĩ ũndũ wĩkĩtwo na ũigĩrĩrĩki ũrĩa mwagĩrĩru. Rĩngĩ nĩ mwakorwo mũgĩthiĩ through process ya kuoywo DNA, hihi no ũtũtarĩrie nĩ makinya marĩa muoywo kana nĩ kĩĩ gĩekwo na mwacoka mwerwo atĩa? Thank you. DNA rĩrĩa tũkinyire gũkũ mathaa ma kĩroko nĩ tũthire na twatarĩrio ũrĩa gũgũthiĩ na mbere na twerwo twamba twaheo riboti ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ kĩndũ kĩa mbere kiuma kwamba kwĩyũria ndeto iria iraheanwo kana nĩguo irĩ. Andũ a Red Cross mauma na ũhoro ũcio na matwĩta niĩ na mũthuri ũngĩ twathiĩ na matũhe ũhoro ũcio ũrĩa kwagĩrĩire, na niĩ mwene ndacoka ndoka harĩ aciari enzangu na ndamatarĩria ũrĩa maũndũ macio mahana na ũhoro ũcio watũma ngoro citũ ciambe ihorere, na rĩu kuma hau twambĩrĩria ũhoro wa DNA. Twĩkire atĩa? Twambire twambie tũtarĩrie ũrĩa DNA ĩgwĩkwo, na DNA yuma ũhoro wa kũrorwo mata kũhũthĩra swab nĩgetha DNA ya mata yonekane na nĩgetha ĩcoke ĩthiĩ ĩigwo nĩgetha ĩhote gũgacoka kũnyitithanio na DNA ya kĩrĩa kĩigĩtwo gũkũ thĩinĩ wa mocarĩ. Rĩu ũmũthĩ gũtiuma ũndũ ũngĩ kuma kuoya sample cia DNA na DNA ĩkuoyagwo kuma harĩ nyina wa mwana tondũ kũringana na ũthuthuria kana na ũrĩa ũhoro wa ũigĩrĩrĩki nĩ atĩ nyina wa mwana nĩwe ũkoragwo na almost 100% ya ũrĩa mwana ũcio ahana. Tondũ tũkwĩragwo ithe ndũngĩmenya kana ũrĩa nĩwe ithe wa mwana tondũ ithe wa mwana nĩ nyina ũkĩũĩ. Rĩngĩ mũrĩkuoya ihinda rĩigana atĩa mbere ya ciumĩte? Twerwo DNA kuma ũmũthĩ, ũmũthĩ kuma kuoywo samples na thutha wa kuoywo samples rũciũ magakorwo na ũhoro wa gũicagũrania rĩu tondũ nĩmagĩcioya ciothe ũmũthĩ, magĩcagũranie macibange wega, then mũthenya wa wetatũ gũgakorwo na ũhoro wa postmortem kũhĩtũkĩra mũthuthuria wa kana pathologist wa thirikari, na twerwo na ithuĩ aciari mũndũ ũngĩona ndakũiganĩra na postmortem ĩrĩa ĩgwĩkwo, mũthenya ũcio no athiĩ ethe pathologist wake, kana ona ithuĩ no tũngane kana tũnyitane tũrehe pathologist witũ akorwo ho ũthuthuria ũcio ũgĩkwo, angĩkorwo tũtikũiganĩra na ũrĩa ũgwĩkwo nĩ wa thirikari. Ĩĩ, kuma hau after ũthuthuria wekwo, twerwo nĩ tũgweterera kwa ihinda, matirauga nĩ ihinda rĩigana atĩa, no nĩ macoka mauga no rĩkinyie nginya ta mweri ũmwe, tũgĩcoka gũkorwo na ũhoro wa gũkorwo twĩna ũhoro wa kũhurukia ciana citũ.